menyaga ado aya akamoya ifukuria ona karamuri maandika maundu mari kana matatu mari moka gutufundithia tugakorwo turi arathime ukorora kamera yaku murikite mbere yaku ukorwo gitira ritwa ryaku na hunjagia kucokio gitire kire tuhariririe Mano ni njitagwo Pastor Paul Kariuki na nyumete kule mwana wa Kabati kanitha ta Love Church ndi kuhunjagia miaka radi itatu na koguo tukete gutondu wa mwathani na Jesu ni mwathani mwathani ngoro kana kahonokia kumada honokia de mwanake mwathani kwa kile hamwe nani ado giti ndi kirigiro na gakore mwega muno na koguo njokete gutondu wa nondwa mwathani ndoro no othondeka mahinda matuko niguo thank you muno wakora kujitire guko guko niguo ni tondu ndakore tongienda hende mugunja TV ni no ri mwathani magatonde kekete niguo ndakana muno ndo wako nitogani karibu sana ngorako nende muno alright mwathani agwacu tugacokia ngatho ni undu wa horo ucio kuria gutumikira thini wa nenda-ini citu ni @muthingi TV muno wa Facebook, Twitter na Instagram na WhatsApp 0706847247 twandikira ndumiriri yaku kira pastor egukorwo akiaririria muthenya wa umuthi ugitwirie ciuria kana ugikorwo ukinyitanira hamwe na ithi ucio gukorwo kira andu aya kira raririria muthenya wa umuthi icokire tutwarithie guo na mbere. Asante sana. Right. Thank you muno muno riri muthi ndina kiugo kia Ngai na ndira kwari horo wa magongona horo wa magongona ni kugati kana kigongona andu ingi manakorwo mena marigiro wa magongona matane mega na kigongona kuga atiriri ni kuga ni haria kwa magongona maita mere kigongona kia ngoma na kia Ngai na horo wa kigongona ithu turi hata andu a Ngai turagira kigongona kia Ngai na nikio ndario muhuthu horo wa kigongona kana mathabahu mathabahu ma Ngai haria hinya wa Ngai andu a Ngai moragira andu a Ngai mathiaga gwitia hinya kuma kwi Ngai na makamukira. Wow, ni kigongona kia Ngai. Kigongona kia Ngai. Alright. Asante. Wow. Ekugo ngira gutari kidogo horo wa andu ingi manakorwo mari thini wa magongona matane mega kana mathabahu na andu ingi makohwo ni magongona makohwo na mathabahu macio matane mega ni mundu agatura ohetwo na mundu agatura ari okombo-ini ni undu wa no ikara thini wa mathabahu kana kigongona gitari kiega andu atene kana andu aria andu matamenyete Ngai maita maingi mundu ni akoraga ena magongona ma maithe mao ringi maithe mao mari igua kigongona gitari kiega na riu ta ithuĩ hota ciana ta inyuĩ cia matukũ-inĩ maya mũndũ agakorwo rĩngĩ magongona maithe marĩa maithe mao magakorwo no mamohete na agakorwo arũmĩrĩire ũrĩa maithe mao mekaga na riu maratuga marakĩũmĩrĩrwo nĩ maũndũ macio ma tene magatuka mathĩna kũrĩ o matukũ-inĩ maya koguo ndari horo wa kĩgongona kana nĩgetha twarie horo mwari kidogo tũngerie horo wa ibuku rĩa Gideoni ithathatũ kumia hau ĩmwe coke tũrũge kidogo o nĩ Gideoni matukũ marĩa Ngai amwaragĩria Gideoni Ngai arwarĩria akĩmwĩra agĩkorwo nĩekwenda gũtuĩka njamba shujaa nĩ ibuku rĩa Waamuzi kana nĩngegia hanini kitabu cha Waamuzi 6 pale mwanzo 6 kiaga atiriri ngoma wa Israeli wakafanya tena yaliyo maovu mbele za Bwana naye kwa miaka 7 Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani. Mwadhani ya kwasho. Amen. Mkono wa Midiani ukawa na nguvu dhidi ya Israeli na kwa ajili ya wa Midiani wa Israeli wakajitengenezea mahali pa kujificha milimani kwenye mapango na ngome
tola makidogo no kuna tari kidogo ni Israeli haha ndio horo wa Gideon Israeli no dwa we hia kana kura mekire maundu matane magambere yake ngai akĩamũra Gideon ogthom ha kĩambĩrĩria Gideon akoragwo wa Gideon rĩrĩa ngai amũtua shujaa no ogthom harĩa mũcio kidogo tũgĩthoma ibuku rĩa rĩu tũrĩ kumagia mweri wa 11 alikuwa malaika wa Bwana akaja akakati chini ya mti wa maloni huko Afrad ambao alikuwa na mali ya Oshi Mwebezeri ambako Gideoni mwana alikuwa akipepeta ngano chinikizo la kumuliza zabibu ili kuificha Wamidiani wasione. Maana malaika wa Bwana alipomtokea Gideoni akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa mwenye nguvu. Gideoni akajibu, Bwana wangu, kama Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yatokee? Hola Gideoni ndio kwa hola gatiri tuzo hara mwisho ni 24 Gideoni arari na ngai ne todo newe ngai amurite nigetha akure cha Israeli mara kama kwa atiri Gideoni todo nyamakaga todo mwamadha ni amwamura tajaba nyamakaga no ngai nyamwari courage kwenda kwa tiri Gideon mbara kama shori mara kumarauga horo Gideon kama shori Gideon ni undu waria enda kuhota Wamidiani ngai amwirire abe aunage magongona maithe mao mathani agoco abe afuja magongona ma kuria umire maithe mao maciari yao tondu macio nĩ magiragia ahote kurwa bara na hote guthi kuhotana Israeli mahote kuhota mahoto turamenya mamekete ngai amũra Gideoni endaga nigetha arũe Israeli no nĩ ũndũ wa magongona ma maithe mao mathabahu marĩa maithe mao na ngai mahoyaga ndangĩhotire kuhotana bara ĩno nĩ cia Israeli mathina goco koguo ngĩgũthome harĩa rĩu point ya kwĩrĩ tukisoma kuma 17 Gideon akajibu, kama basi ni kama hana Gideon ngai hana Gideon era ngai agikonowe ndira kwara karwa gaka nigetha njitike niwe ujitite no guda kwa hara mwisho kidogo hivyo Gideon waliwasha hivyo Gideon akamjengea Bwana madhabahu mahali pale na kumpatia kuipatia Yehova Shalom. Mpaka leo angalipo amesimama kama huko Afraya wa Ibrahim. Usiku ule Bwana akamwambia, mchukue ng'ombe hanaga ya moragaria. Kwa unataka kwa Gideoni gaya kimwira haya tutome tutafanya kwa tiri tulisikia watu kisha mjengee Bwana Mungu wako madhabahu halisi kama tarajio juu ya huo mwamba kwa tukimwamini kwa kutumia kuni za haya. Basi Gideoni akachukua watu misho hada tu wake 10 na kufanya kama Bwana alivyomwambia. Kuna kwa tamari kwa raku atiri dika kwa ya muno no kwa atiri Gideoni gaya amura amuri athia na jama magongona maithe mao
nigetha ahote kuhotana na ahote guthii mbara-ini na ahote kuhotana koguo ndagwatire murori ati matuku-ini maya ri ungithoma kio kiu wega nginya mwisho ni ukuigua Gideoni athire akiana agecema utuku akivunjanga magongona ma maithe mao tondu macio nĩ marĩ kĩgirĩrĩria gĩake gĩa kũhotanisha cia Isiraeli. Kĩu Ngai amwe akĩmwĩra atĩ ndũngĩthoma mũico akĩmwĩra atĩ akĩmwĩra no nginya ũvunjange wanange magongona ma maithe manyu marĩa maciari aku magongona marĩa maithe anyu matũraga mahoya kana ngai icio tondu mĩhianano ĩyo nĩ yatũmaga Gideon one mwana wa family iyo Ngai amwĩrire no nginya ũvunjange magongona marĩa ma maithe manyu nigetha ũhote gũthiĩ kũhotana Mwathani agocwo. Koguo mũthenya ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda kuga tũmenye ũmũthenya nĩ atĩrĩrĩ atĩ no nginya tũvunjange magongona magongona maitũ ma ndũire magongona marĩa twaciarirwo namo, yaani madhabahu ambayo tulizaliwa nayo. Kuna madhabahu, kuna wazazi wetu mahali walikuwa wametoka hajaitwa kihumo kiao no koma na magongona matarĩ mega, no koma na magongona marĩa matumaga iria mahoyaga na no Ngai mũthenya nĩ akorwo akĩenda atĩ nigetha gũtonanĩria nigetha hote kũhotana mbara, nigetha hote gũthiĩ rũgendo, nigetha hote gũkorwo wĩ mũndũ mwamũre kana mũndũ wa mwanya mũtũrĩre-inĩ waku, harĩ maũndũ ũngĩtiga, harĩ maũndũ ũrabatara gũtiga. Maũndũ macio tũrũmagĩrĩra ũndũire witũ, tũkarũmĩrĩra maũndũ marĩa ma aciari aitũ, tũkarũmĩrĩra maũndũ ma tene, tũkarũmĩrĩra maũndũ marĩa aciari aitũ mekaga tene, na maũndũ macio mangĩ na mangĩ nĩ makoragwo marĩ kĩoho kũrĩ gwĩ ciana cia thikũ ici. Koguo Mwathani aria Gideoni angĩkorwo nĩ akwenda, ũgĩthoma ũkiuga mũrori wega atĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai akũhotanĩre, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ũthabarĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhotana mbara ĩno, akĩmwĩra Gideoni no nginya ũvunjange magongona ma maithe manyu. Mwathani agocwo. Koguo mũrori ũrakora atĩrĩrĩ mũthenya ũmũthĩ atĩ Mwathani ũngĩthoma ũhoro ũcio wa Gideoni nĩ ũkũigua wega Mwathani arenda tutige maũndũ maitũ ma ũndũire nigetha tũhote kũruta wĩra, nĩ tũhote gũkorwo tũrĩ andũ a mwanya na andũ amũre, andũ tofauti ona mĩtũrĩre itũ. No nginya tweherie maũndũ ma tene mĩciĩ-inĩ maitũ, tondũ kũrĩ andũ kwao manakorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma aciari, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maigua makiugo kwao. Rĩngĩ na rĩngĩ wahota gũkorwo mũndũ kwanyu gũtuĩka andũ matingĩthoma, kwanyu gũtuĩka andũ matingĩkinya university, kwanyu gũtuĩka andũ matingĩgia ngari, tondu aciari aku no ko marĩa thĩni, no ko aciari aku matiarĩ kĩndũ. No rĩu mũrori atĩ watuĩka atĩ ũtũra marĩ kũruga atĩ Mwathani 28 rari ũhoro wa curses, kĩrathimo na kĩrumi, atĩ maũndũ maya nĩ njiaro na njiaro. Koguo kũrĩ maũndũ mangĩtũmĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkua magongona, nĩ ũndũ wa gũthiĩ, nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra maũndũ ma maithe maitũ. No rĩu rĩrĩa twahonoka, rĩrĩa tũka kwa Mwathani, rĩrĩa twĩtĩkĩra Jesũ rĩ, maũndũ macio nĩ mũtũrĩre tũtiga namo, tũmatige, tũmeherie thĩinĩ wa meciria maitũ, twĩthambie meciria maitũ, nĩgetha tũtuĩke andũ angĩ erũ na andũ angĩ mena aciari rĩngĩ na thakame ya Jesũ. Tondũ rĩu maita maingĩ ona twahonoka nĩ twagaga gũtiga maũndũ ma tene, nĩ twagaga gũtiga maũndũ marĩa kũrĩa twarĩ, maũndũ mangĩ twĩnamo na kũrĩa, na maũndũ macio nĩmo ũmũthĩ mangĩ na mangĩ mũrorire magiragĩrĩria mũtũrĩre waku wagĩre, tondũ maũndũ macio waikia mũtũrĩre waku mentality icio ya gũkorwo atĩ tondũ andũ anyu matiathomire andũ a gũthoma. Kwĩna maũndũ mangĩ marĩtwo, kũrĩ mũndũ wanatuo ũgatuĩka baba guo, rĩngĩ watuĩtwo guka gwanyu, kana watuĩtwo rĩngĩ matata wanyu. Rĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩa mahandĩte, nĩ ũndũ ũrĩa mekaga, nĩ ũndũ wa maũndũ ma mekaga matarĩ mega. Gideoni akĩrwo no nginya
wa uthie no nginya menyana ya maiga manyu iyo mahoyaga menyana maiga manyu mahoyaga neyo maiga manyu maturaga marongorageria no nginya uthie miunage yothe uharagani yothe kuthoma kio kigwega biu ni ukuigua handu Gideon erirwo thie wanage magongona menyana ya maiga manyu nigetha hote kuhotana pale nigetha hote gucikia cia Israeli hote kuhotana kuri Amidian no nginya uthi wanage magongona macio mamaitha manyu mathenya gocio tondu ringa ringi wata kuona taru ringi mundu umite kundu ringi mundu umite ringi family ina yundu ngero ciaria thini wa TV tondu kuri maundu andu marokoreti na andu ringi ni mahoya indo fulani tangi mahoya irima tangi mahoyaga taru kuna nyama nya ng'ombe no riu Gideon nganya amwamurari tondu ndakwamura no nginya wikare riu tondu ndenda nigetha hote cia Israeli ucirekeria bũrũri wa Kenya nä koguo må roreri må nya wa må thä kä ndå kä rä a ingä kwä ra å må thä nä atä mwathani akwendete na no nginya å tige maå ndå ma tene he maå ndå maingä må no mangä gå tå ma å tå re thä na he maå ndå maingä mangä tå ma å tå re wä giä te må tå rä re-inä no nä tondå wa gå kuria maå ndå no ndå wa gå kuria iå ndå no ndå wa kwaga gwä tä ra gå cenjio na gå thera to thakame ya Jesu yokaga igatheria mundu agathera ikagarwa mundu agatuka mundu kamwe to thakame ya Jesu ni hinya wa gucenjia hinya wa kunderima mundu andu makiwa no ona difference ni njega no njitiketio kia Ngai njitiketio horo wa mundu kwarwo kio kia Ngai kio kia Ngai nikio kina uhoro wa kuhora mundu na uhoro wa gukura mundu na uhoro wa gutheria mundu muthenya gwacu koguo utathoma kio kidogo handu ngwenda kuhutia nigetha unyitirega maroreri ibuku ria Waamuzi ibuku ria Waamuzi ni gikå rä må rä ndiranyita gä kå wega biå ibuku ria Waamuzi nä gwätagwo atä gwätagwo nä atirä bå ithathatå ngwenda må rorä må cio uthome othe wega ni horo cio wa Gideon no handu ngwenda kuhutia thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku kũrĩa kwa Mũthingi TV mwena wa Facebook, Twitter na Instagram. Namba itũ ya WhatsApp nĩ 0706847247. Twandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ kĩgongona kĩa Ngai kana nĩkĩ we ũngĩruta kuma magongona marĩa mangĩtũma mũtũrĩre waku ũthiĩ na thutha. We nĩkĩ ũngĩka nĩgetha mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Twerwo tũtigane na maũndũ ma tene tũhote gũthiĩ na thabarĩ itũ nĩgetha magongona macio mahanĩka na kå thutha rĩ twĩthenganie namo nĩgetha mũtũrĩre witũ ũkorwo wĩ mũkindĩrĩku kana ũkĩhota gũthiĩ na mbere. Tũgũthoma atirĩrĩ bũrũri atirĩrĩ bũrũri ithathatũ kĩo kĩauga atĩrĩrĩ nĩngũgũthomera na Gĩkũyũ tathomera hau 27 muhari wa 27 kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga atĩrĩrĩ nake Gideon agĩkĩoya andũ 10 thĩinĩ wa ndungata ciake agĩgĩka o ta ũrĩa Jehova amwĩrire eke na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ tondũ nĩetigagĩra andũ a nyũmba ya ithe ona andũ a itũũra rĩao ndahotire gwĩka ũndũ ũcio mũthenya no awĩkire ũtukũ. Thengi mũno mũroreri
Tukithoma 25 thome 25 na 26 kio kiage akiuga atiriri na gugikinya atiri ati utuku oro ucio Jehova akimwira atiri oya ndegwa imwe thije ya thoguo ucoke uthure ingi ya keri ya miaka mugwanja ya iria enacio nakio kigongona kia Bali kiria thoguo ari nakio ukigwithie thi na utemenge Ashera iria hakuhi nakio. Muhari wa 26 tuthi na mbere. Ucoke wikire Jehova Ngai waku wikire Jehova Ngai waku kigongona guku mucii uyu hau iguru kihingo-ini kiria kirumu ugiake wega ota uria kiagiriire gwakwo ucoke woye ndegwa iyo ya keri umirute ituike ihakiria jino na umicinire onango cia Ashera iyo watemega. Thank you muno. Yes. Mondi hau ni point ya yuma. Ohoro wa kwa nanga ngai icio cia maina mao. Tuthomera tora watiri Gideoni ngai ni kumamamurite nigetha hote kutubecia Israeli bara-ini iria maturamagia ni Amidiani mathani agoco koguo Gideoni hanerirwo kindu kiria ngwira weke nigetha utuike mutoria utuike shujaa rugima mamanyira kwirwo kuigua kiuga we shujaa we jamba ya ngai no nginya ngai akimwira ngai icio cia babaguo cia ciariaku uthie ucianage ciothe marori munyao mothe nigetha nawe nigetha athie bara-ini cia ahote gucihotani mathani agoco koguo twathoma haru gwatiri akirwo athie agoithie madhabahu ya Bali aliyo ilio na cia maitha mao magokona ma maitha mao matiari mega mathani agoco magokona ma maitha matiari mega umuthi no korwo utugura kwira murori no korwo wena maundu marito muno ugereire na maundu ma ni undu wa magokona ma ngai cia ciarito mathani agoco na umuthi no korwo mithigi yaku aciri kono makone mithigi yaku no korwo wewe yambirie uri mundu munini ukembetwo mitugo mathani agoco ukembetwo mutwa ici ukembetwo mitugo twa kwenda ngai tondu maundu macio ni macio mariu umuthi kono akiromero riri ni aciari ni kuga ati ni founder mathani agoco ni founder kana ni undu uria we wambiriirie no korwo he kaundu wambiriirie muno riri na korwo ko wambiriirie nginya umuthi uyu ni marogwatika kau no akorwo niko ngai cia inde turauga ohoro wa aciari aku mathani agoco no makomatene aciari aku mwiri muroreri no korwo ni kaundu wambiriirie ku muri munini mathani agoco andu aria woigua rĩngĩ mũndũ anakorwo rĩngĩ hetwo mĩtugo ahũthagĩra hetwo tawanyua na kũu he maũndũ ekaga nginya rĩngĩ motharia na kũu no ĩkorwo ĩrĩ mũmorari no ĩkorwo arĩ ũndũ ũcio arĩ ta aciari no ĩkorwo nĩguo aciari nĩguo mĩthi acio nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa nĩ mũthingi nĩ kĩrĩa ũciarĩtwo kũrĩ kĩo mathani agoco tondu no ukorwo wingiririe maundu magituika tare mwaciari aku kiundu na kana mutugo fulani uturaga wikaga na mutugo ucio wakorwo ati mutugo ucio nginya umuthi muroreri niguo ukudrivaga mathani agoco mutugo ucio niguo ukudrivaga na niguo uturaga ona umuthi muroreri urumagirira wagera gutiga ukana mwana gutiga ukwenda kora muroreri munyao muthate Gideon akirwo no nginya magongona macio mothe uthie umagwithie umothe mure ndakora no korwo ni kaundu wambiriirie gagituga tare kwa aciari aku ni kuri ga driver no muciari mwene ni mundu muciari ni founder wa mutoro wa mundu wa mwirini na ni muciari waku no akorwo muciari waku to niwe muciari waku no mothe kana njira ciothe no muroreri munyao muthate ndakwa atiriri kiria gi umuthi uturaga gikudrivaga no geko nikio gigwathaga mathani agoco mutugo fulani no kono gwathaga
no korwo wa wekirio undu ucio thini waku ukiremwo gutiga kwa ndu magwata mana gutiga tigana angi mana gutiga tumaundu antu thiri kwa maundu maingi maundu ma mwiri mwereri akorwo ati ni waremwo ni remetwo gutiga tondu undu ucio ni waingire thini waku Gideon akirwo uthie uthie ngai cia cera cia maithe manyu uguithe ciothe uthie nigetha uhote kurutira igongona mathani gwaco uhote kurutira igongona itheru tondu ngai icio nicio ciatumaga Gideon ngai ndangiamwitikirire athie ruta magongona igongona ngai era athie rute endaga rute igongona itheru muroreri igongona riria rigutuma ati rigutuma ahote gukorwo athie bara-ini ahote kuhotana cia Israeli acitongoria ngai ahote kumurorera ngai ahote kumuhotanira mathani gwaco koguo muroreri munya umuthi ngai arauga ngai arenda undu ucio watuikire taguo gwathaga ucio atumenta taguo ukudriva niguo ri ono umuthi uyu ukoragwo ndungeta gutiga undu ucio ni wambiriirie undu ucio wambiriirie thini waku muroreri ugikorwo niguo ugwathaga kuri maundu maingi muno waneka kuri maundu maingi muno wanihanda kurimo ugakorwo ni wehandi undu ni mutwe-ini waku ugituka tariguo gwathaga ni tariguo muciari waku no ne kigongona wahandi thini waku muroreri gituraga kudrivaga ona kuri andu ona mahoroka no makoragwo na tumitu ringi mundu heka undu atari atiga mathani gwaco ndanaigua nginya horo ukona mundu ringi mundu no arathie nja ringi mundu ringi muhonoku kana mundu wina ministry no arathie nja no ti kwenda tondu hena kigongona giatuikire thini kio ta muciari wake na ngai muhoreri thini waku kigongona kiu thini waku niki gitumaga uture ati ndungita gutiga ona wagire gutiga ukane mundu gutiga tondu riu muroreri uturite gikuohete ni gia gukundikire wahoerwo muthi kana muroreri wetikia ngai umuthi rucio ningi ugekora kindu kino kirakurumithia hadi mufaro auga ati faro auga enda gwika wega no ekora gika uru faro akiwa hari ndimwe nyenda gukorwo ngika wega no ngekorwo ndireka uru koguo muroreri otas kana kigongona kiu kiu giturage kana gitura kia ngai ri ni kigongona githeru na nigetha hote gukorwo ugitungata ngai murori nigetha ukorwo ukihota kurugama na kuta ngai no hotane murori no nginya weke undu umwe no nginya maundu mara matene maundu mara magwathaga mutwe-ini waku undu ucio ukoragwo ati utoire ukuhete utoire niguo wageria gutiga no arimo ni gutiga murori no nginya witikire kugwithia kigongona kiu kigongona kiu no korwo kiamete kunesteria amwire-ini no korwo ni maundu no korwo kuhutahutia kana kuiya ni undu ringi womete kuria ciana na ciaria kuna kuria tondu kigongona kihandirwo riu wageria gutiga muroreri gitihoteka gutiga no ngwirwo munya muthi ati mwathani na hinya na mwathani wahota guteithia no hote gutiga maundu macio ona wagakorwo kuna maundu magikurituhira muno no remo ngai erire Gideon thie kuo ara gwa Gideon akiruthie uthi wana ngai icio cia cera uthie ugwithie those altars thie ugwithie no ne anagwa mwingi muno Njeri anagwa mwingi muno no ngai akimwira thie utuku akirwa athie utuku tondu utuku ona munyathi kuona kuwithia ngai cia maithe mao no ahorwo athani agoco koguo muroreri ona muthu ungikorwo ni waremwo ni gutiga tukionaga barigici tugiceme mwathani utuku ukirire mwathani utuku uyukire mwathani ndaguthaitha urute thina ruru thina-ini angikorwo ndu uyu uturite wonjohete mwathani uroka kuri tondu rimwe magithiaga kanitha makaremwo ni gukiumbura kana hakiremwo ni gukiaria muno andu matiakigua kahora waremwo ni kuhoya ni kuhera mehia macio kana ni kwira ngai na njira kwenda andu kanitha-ini thie wika waremwo ni kwanirira aria kahora cema njira ciothe tondu Gideon erirwo ngiaunange ngai icio cia Baali muroreri
no ngai cia maithe mao no nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra aciari ake akiuga no thiro tuku ũrori no korwo na mwana gũtiga kaka nĩ kwĩra pastor wanyu akahoya no hote gũthiĩ kwĩra Ngai mahinda maku no hote gũthiĩ fasting ũkĩhinge na korwo kĩrĩ mũhonoku no nginya wĩtĩkĩre Mwathani nĩgetha ekũhore nĩgetha ũgĩthiĩ mbere ya Ngai tondũ ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ũtarĩ mũtheru gwĩciria no haritũhe kidogo no mũno ũngĩkorwo ona ndũĩ Mwathani ũyũ tũraria ũhoro wake ndũĩ Jesu tũraria ũhoro wake amboke kũrĩa Mwathani akũhonokie akoke ahonokie na agũtherie nĩgetha akũhe hinya wa kũhota kũrũa na ngai ici na kũhũra na gũthiĩ kwananga mĩhianano ĩyo ya maithe mao tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ mũroreri ti maku nĩ maumĩte kũrĩ andũ na ndĩra no korwo wanona mũndũ rĩngĩ kwao kwĩna wakorwo nĩ thĩna wa gĩthomo andũ matatĩte gĩthomo for example okorwo kwanyu andũ matatĩte gĩthomo mũroreri wakorwo o mwana akinya 5 kana 7 agatiga thukuru o mwana akinya 7 agatiga thukuru kĩ ũndũ ĩkarũmanĩrĩra tondũ maya nĩ maũndũ mangĩkorwo maumĩte na kũrĩa aciari enyu no korwo harĩ mĩario yaririo mũroreri mĩario yaririo ĩgĩtũma kumana kwa tene atĩ mwakorwo atĩ he ũndũ wa mũnũmĩrĩra those cast generation ĩgakorwo ĩkĩmũnũmĩrĩra ũrĩa ĩkorwo ndagĩka gũtirĩ mũndũ kahota gũthoma tondũ kũrĩ ũndũ wahandirwo ĩyo nĩ Ngai nĩ mũhiano wahandirwo no nginya wanangwo gũithio nĩgetha wagũithio andũ mohorwo mahote gũthoma Mwathani agocwo ũguo mũrori mũnya ũmũthĩ wĩna ihinda rĩega rĩa gwĩtĩkĩra Mwathani angĩkorwo ndũtĩkĩte Mwathani wĩna ihinda rĩega rĩu rĩa kuga ngai ici cia aciari akwa maũndũ maya manũmĩrĩra ma aciari akwa maũndũ maya mothe nĩ ngũmananga na ndarĩ mũno kũmananga mũthenya nĩ ngũmananga ũtukũ no nginya tuohorwo no nginya gwitũ tũrathimwo no nginya mũciĩ witũ wagĩre tondũ ngai ici cia aciari itũ kĩũndũ kĩu gĩtũire wĩ thĩinĩ waku mũroreri nĩ kĩndũ gĩgũtũire kuohete mĩaka mĩingĩ koguo menya ũmũthĩ mũroreri ũrakora atĩ Gideon nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩrire agĩtĩkĩra Mwathani nĩ ũrĩ wa andũ maya nĩ ngũthiĩ gũciananga tondũ ningĩ ti ũhoro mũhũthũ wa gũthiĩ kwananga gũthiĩ kũgũithia ngai cia aciari mĩhianano yao aciari nĩ andũ a bata mũno aciari nĩ andũ a bata mũno koguo nĩ ũndũ ũkũbatara Ngai mũroreri nĩ ũndũ ũkũbatara ũkorwo wĩna Ngai mũingĩ mũno tondũ ningĩ wate gwĩtia kĩrumi Mwathani agocwo no ti ũthiĩ aciari a mwĩrĩ-inĩ ndũngĩthiĩ gwĩka gũthiĩ kũgũithia kana kuona ngai cia maitũ guo na aciari aku ũkĩmenya biũ iki nĩ mami wathondekire atĩ ũthiĩ wĩra wa Ngai nyũngũ ĩyo ĩ harĩa ti ũndũ mũhũthũ no nginya ũhoe Ngai na wĩtĩkie Ngai mũno mũroreri koguo menya mũthenya mũroreri ngwenda atĩrĩrĩ no nginya angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũndũ mwerũ no nginya ũtige maũndũ ma tene no nginya ũtige maũndũ macio ma tene makũrũmagĩrĩra mũroreri no nginya ũtige maũndũ marĩa maratha mũtũrĩre waku ũndũ ũcio ũkwenda ũgetha mũtũrĩre waku mũroreri no nginya ũtige naguo angĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai agũcerere angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũndũ mũrathime na mũndũ wa mwanya thĩinĩ wa mũtũrĩre Mwathani agocwo amina nĩ koguo mũroreri mũnya ũmũthĩ ndikũra twaria mohoro wa maũndũ maingĩ ngũrahoria ũhoro wa Gideon rĩrĩa ahotire gũthiĩ kwananga ngai ici cia maithe mao mũhianano andũ tene makamĩhianano nĩ hakwa ndathoma kanitha tene kũrĩ twa nyũmba nĩ ũndũ wa rĩngĩ ũtukũ ndikarote kũrĩ kũndathomaga tene kanitha ndathoma tene mwanake na tũiga tũkaitũ hau ũguo ũkaiga ngai yaku nĩgetha warota ũgathiĩ ho waigua warota ũru ũgathiĩ ho nĩgetha weherere nĩgetha tũtĩkagia atĩrĩrĩ nĩ ũgũthera tũtĩkagia wathiĩ ngai ũyũ nĩ ũgũthera wathiĩ waturia maru wamwĩra wĩtĩkĩ na wamwoneria na no nĩ kamũhianano ti ngai nĩ kamũhianano no rĩu nĩ twĩtĩkĩtie tondũ nĩkuo twakũrire aciari aitũ maha
mathani agoco uguo marari manya umuthi no korwo uhano gutogudana no igura gwitikia mwathani na igura guthina ngai ta Gideon ngai arauga atiriri tiga maundu macio macio mathaga mutura macio maturite magwathaga makuhete nimo mauga thiini waku maundu macio murori thiini waku nimo maugaga nimo maragia kaundu gothe watua gwika muroreri no nginya consult you consult kuri undu ucio consult kuri kiundu kuri undu ucio thiini waku no nginya consult ati njike kana karia gwika to kuri undu ucio no korwo niguo gwathaga koguo wathi kumira wakwira bana handu akira to nikigongona nikigongona kiumite kuraya koguo munori munya umuthi ngai arenda maundu macio ma tene maundu macio undu ucio thiini waku gwathaga undu ucio thiini waku munori ukoragwo niguo wathanaga thiini waku no ukorwo nginya ni utharia wathanaga thiini wa mundu agatura njira ĩyo mũndũ mũndũ no ũkore rĩngĩ nĩ kũhutahutĩtie twende ũngĩ no ũkorwo nĩ kũrumana ũngĩ no ũkorwo harĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio wathanaga atweka ũndũ mwega akaririkana nĩeka ũru athiĩ kwaria kaũndũ kaguo nĩaria ũru no rĩngĩ ti kwenda gwake tondũ altars thĩinĩ wa Ngai amwĩrire no nginya ũtige maũndũ ma tene no nginya ũtige maũndũ no nginya ũbunje ũthiĩ break ngai cia maithe manyu you go there and break it ona wana kama macio riu okay and ukatotoria good koguo manya umuthe marari ngora kwa ati uguo no ngai arenda ona tutakwaria muno marari uguo ni ngai arenda utige maundu macio ma tene ngai arenda maundu macio ma tene maturaga magwatha thini waku umarekia na wa marekia bare cia mbere yaku maundu ma motho maritoha mutwe waku ni ukohotana tondu that the qualification ucio no ndu ngai arenda ukorwo naguo nigetha uhotane he mundu mutumia nderete handu hangi ngimukora wina gathira kidogo ngimwira ni akinjira pastor no ndingĩhoya ngimwa no nguteithirie ngũmahoya ugie na hinya nigetha we mwenyewe utuke shujaa werũĩrĩre nigetha ugie hinya wagia hinya thĩinĩ waku we nĩ ũkũhota kũrũa mbara ĩno tondũ nĩwe ĩrakora ni no ngũhoere ũmũthĩ na rũciũ no ndehera ngoro yaku nĩyo ĩrakorwo nĩ mbara ĩno ngĩmwĩra niĩ kĩndũ kĩa mbere no ngũteithie na mahoya ũrũgame ugie na hinya ngoro yaku ĩna hinya nigetha ũhote kũrũa mbara ĩno na we wahota kũrũa mbara ĩyo ona itarĩ ho ndĩ pastor ona itarĩ ho ona tũrĩ kanitha-inĩ ona we kũrĩ ũrĩ we nĩ ũkũhota kũhũrana mbara ĩyo tondu nĩ wagĩa hinya ngoro yaku nĩ yagĩa na hinya mwathani agocwo koguo mũroreri manya ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa ũrabatara nĩ we mwenyewe mũroreri ũgĩe na hinya thĩinĩ wa ngoro yaku ngai magongona ngai cia tene ngai iria ũndũ ũcio thĩinĩ waku gwathaga break wanange ũndũ ũcio wothe nigetha nawe ũhote gũtungata mũno. Amen. Thank you so much. Nikigo kiu wagituhe wega muno. Tugicokia ngatho. Gwiciria ndika tukiona mahinda kana nikuthirika maragithiririkira. Toke na muno ndreciria we wina karamu gaku na ibuku riaku ati magongona maria matagucagia na thutha magongona macio mothe mutungatiri atwira ni marabatara ku break kana marabatara kuninu nigetha we muturire waku utie gukorwo haria wari na gukorwo we wonaga ko taratherema ukarigwo ati kariki ikorwo no ko ni magongona maria makihandikira thiini wa miturire itu kana muthingi uria wambanirie nawe ikorwo banina muthingi muru kana muthingi wa aciari aitu ikorwo ru muthingi ucio niguo uragituma muturire waku ndugagithie na mbere take na muno makiria igwa moya kurathime na thie na mbere na gugwika wega muno makiria oroho ukorwo o kamera iyo nigetha andu aya tondu andu ingi nimendete kumenya niki miturire itu itarathie na mbere na gukorwo we urarigwo niki mutungatiri no agutaririe no ukorwo no muhurire thimu kana ugithie kanitha ĩrĩa akihunjagia nigetha we ugakimenyaga ati hena mutungatiri wiho atuhotaga gutuonithia ati magongona maria manatugucia na thutha ndirabatara kumanina ukorwo kiheana namba yaku ya thimu no turirikani oro ringi muno makiria uhunjagia na kanitha ũrĩkũ right ni hunjagia na kanitha
etagwo Rock Church Rock Church ministry kule Kawati ere ya Keno Kawati ire ya Keno alright uria barabara-inĩ nĩ kĩndũ kilomita 2 kugira mwana wakwa right ugithira Murang'a hau niho hutagia mĩaka ĩyo nona alright koguo na kũndũ kongoragwo nĩ kũnjikaraga koguo gũkũ njũkĩte kĩwĩra na ngakemia na TV ĩno rĩu mũno rĩngĩ ũrakora atĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtiga maũndũ macio nĩ kwananga magongona marĩa kana ũmũtugo kana ũndũire ũrĩa wanakorwo rĩngĩ maũndũ marĩa wanakorwo ũkĩenda gwĩka ndũhotaga gwĩka no nĩ tondũ wa kũgucio na maũndũ marĩa ũndũ ũcio magongona macio ma tene kana ũndũ wothe ũtũraga ũkũndĩivaga he maũndũ matũraga makuohaga wagĩrĩire gũthiĩ kũndũ wagĩrĩire gwĩka ũndũ hotaga no nĩ tondũ wa mũtugo kana maũndũ kana ondini kana kaũndũ gothe wĩkaga ũkonsota kumana na kũrĩkũ koguo watiga maũndũ macio ma tene maũndũ macio ma ũndũire wĩtĩkie Ngai ũmenya na Mwathani ucio no ndogo ũgũteithia no maũndũ macio ma tene watiga namo na wĩtĩkie Ngai no rigana ũtigana maũndũ macio wakorire kwanyu kana waciarwo namo rĩu wĩtĩkie Mwathani wa mwĩtĩkia maũndũ maku mothe makwagĩra no kũruta wĩra na maũndũ maku magĩre na thabarĩ yaku ĩtũrĩte asante namba yakwa mũno nĩ 0701 412 007 0701 412 007 ũkĩnyana namba ĩyo nyona nayo mathaa mothe ngoragwo nayo na koguo no nĩ gwamũkĩra thimũ ĩyo thengiũ mũno thank you so much nĩtwacokia ngatho mũtungatĩri tũtinogete nĩ gũgwĩta na ũrĩũka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ ngwĩciria rĩu nĩtũgũtwara nawe thabarĩ itũ mũthenya wa Friday nĩ ũrĩũkaga gũtũbundithia maũndũ merĩ matatũ na tugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa mwoka mwatũbundithia nĩ ũndũ tũtaroĩ no tũkahota kũmenya ũrĩa tũkũhota gũikara kĩroho na mũikarĩre ũyũ ũngĩ wa kawaida ndĩ nĩtũrabatara Ngai mũingĩ mũno mahinda-inĩ marĩa tũkĩrĩ Ngai mũya kũrathime wacoka kanitha-inĩ ũmageithie nĩtũmwendete inyuothe na nĩtũkenagio nĩ wĩrutĩri wanyu gũkorwo ũkĩarĩria andũ aya mũrori hau nĩho tũgũkinyĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hau tũkũigua kiugo kĩa Ngai kana ũrĩa tũkoragwo tũgĩbundithio nĩ atungatĩri aya magĩũka thĩinĩ wa mũtambo witũ wa Mũthingi TV ũrĩa we wendete tabarĩra-inĩ ya gwĩtheria kwa ihinda rĩrĩ nĩtũgũthiĩ no nĩtũgũcoka tũcokerere
Hii kitu baridi bwana, hauna moto? Moto masaa yake itafika, lakini kwa sasa hivi kunajua tunapiga na baridi hadi kaeleweke. Changamka, cheza Loto. Kamata Mita Instant na Loto. Je, ukishinda 1 million utafanyia nini? Kwanza kitu ya kwanza pale lazima niende mtaani ninunue kaploti pale nijenge, and then ninabaki juu uwezi jenga na yote ka business pale ni create my empire. Nitaongeza biashara yangu ipanuke ikuwe kubwa. Ipanuke ikuwe kubwa. Utahama hapa? Siwezi hama. Alafu je, ukijishindia 200 million Kenyan shillings utafanyia nini? 200 million. Hiyo ni pesa nyingi, kwanza hiyo lazima nifikirie, nijipange. Ufikirie ujipange. Hiyo si pesa ya kukimbia nayo. Unaweza kimbia nayo umalize. Hiyo ni kukae chini ujipange kama utajenga manyumba ama utafanya nini. Utahama Kenya? Mimi Kenya natoroka. Naomoka. Unaomoka? Unaomoka kivipi? Kimaisha nabadilisha maisha. Unabadilisha, utaacha hii kazi unafanya? Nitakaa chini fikiria. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza Loto. Itikai koinira Jehova arwimbo rweru, muinire Jehova inyui andu othe athi. Nikio muthi wa kiumia tariki 16 thaa 8:30 turakunyita ugeni igongona-inĩ rĩa muini Siko Alice akiruguria album yake Thamaka na nduri undu utangika mukawa-inĩ wa Blue Springs Thika Road. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe kugerera Muthingi TV. Ni ugoka ndukeragwo.
the Lucille irongoro rari boreka muno ati thegio Ngai ni gutumanie nyoneke aria mona gakaita kagacira ri magagitumanie we Ngai wagitumanie ngoro ngigacira muthenya wa umuthi tugagicokia ngatho muno makiria ni witikirire gukorwo kinyitana na ithe muthenya wa umuthi tondu ma muthenya wa Friday weekend yaku ikorwo indathime kuria guothe gukorwo githie muthenya wa umuthi ri gukorwo gwa kirathimo kiria giothe gukorwo gikari gituike gia kirathimo haria guthie wimenyerere tauni tukiwa ma weekend maingi gukorwo na maundu maingi muno makiria kumbe we wikorwo ukimenyerera muno muthenya wa umuthi nake Ngai witu agikorwo gigutigana utugi wake na agikorwo agikuonekanira ro wega muno makiria Yine dake na gukorwo nginyitanira nawe kumagiria rira tombaniririe nawe kumagiria rira tombaniririe nawe nginya ihinda-ini riri ndagicokia ngatho na ndakiuga thengiũ muno ni undu waku we gukorwo wi hau ngoraga wa bata ndukorwo nduri wa bata ndungiri hau na ni ndingiri ha aria othe mwatuma ndumiriri cianyu ni ndaciamukira Ngai moya murathime na akorwo akimwika wega shabiki wa wiki ino uria ukoretwo uri hamwe na ithuĩ mundu gwetwo Elijah Kimani wa Kandara uri mwena wa Kandara na list yaku iria yothe gitumite Ngai moya akurathime na akorwo agigwika wega muno ni twagutambura guko thiini wa mutambo uyu witu wa Muthingi TV kuona ati we ukiri shabiki witu wa wiki iyo kana shabiki witu uria gikoretwo uri hamwe na ithi program citu ciothe ni ngororete na ngona ukiri hamwe na ithi Ngai moya akurathime na thii na mbere na gwika wega we korwo kinyitanira na ithi ko program cingi cigukorwo cigioka korwo kinyitanira na ithi ko @Muthingi TV muna Facebook, Twitter na Instagram roho page yetu ya YouTube channel korwo gituma ndumiriri akana ugikorwo gitirorera hau tukorwo tugicokia ngatho muno makiria kwa ihinda riri tugacemania muthenya wa Sunday ndigeriganirwo kundu gugwitwo Blue Springs kwina igongona rinene muno tugagikorwo twi live kou ria mundu gwitwo Shiko Alice niwe tugagikorwo tukilaunch kana tukiruguria rwimbo rwake rwega muno tukiendete rugitagwo Thamaka niru agagikorwo akilaunch na ni aragikurio we na gitio agagikorwo kinyitanira hamwe nake na ithu tuta Muthingi TV ni tugakorwo live on air ni tugakorwo tukinyitanira hamwe nake na nigetha tukigemi igongona riu tondu ni mwana witu tukiendete na ni agikoretwo akiinira Ngai witu na makiria karathima ngoro citu na nyimbo ciake atiriri reka tukanyitanira kou na ke Ngai witu ni agagikorwo agiturathima ithuothe tugacemania muthenya wa Sunday oroho tabarĩra-inĩ ya kũbereria kwa ihinda rĩrĩ tucemania muthenya wa Sunday niĩ njĩtagwo Jerry wa Mberu weekend yaku ĩkorwo ĩ ndathime mũno makĩria